Itua ria Wasco riumanite na thara ya milioni 20 iria kambuni yo ya utambi wa mai koretwo igitungwo mweri kumana na mutugo wa mwingi na makiria arimi a mirago gukorwo magitambiria mai miciiri na migundari yao na njira cia ngungo. Kuringana na abitha munene wa kambuni yo, hathara yo ni ikoretwo igigotomia magiria mao makugacithiria utungata wa mai kwi makiri ma ekari na undu mwe na gukinyiria mai ma muberethi kwi ekari aria engi. Kuringana na mathabu metu ntuonaga tuthiicaga hathara ya milioni 20 wa mweri Kuko mwaka mmoja tuthiacaga hathara ya milioni 240 kuvitukira irigo connections na kuvitukira mai maria metagwo na revenue kana maria makoragwo matakurivwa. Koguo ni mbeca nyingi muno icio na tungiuria ekari mahote gutu support kenda tuvote kuthii na mbere kureta services kana mai na njira iria ikinyirikite. Athii na mbere na gutariria kwi mundu wa guonthe uria witamirite mai mugaru na watho angituika wa gwikinya kwi wabici wa yonthe ya kambuni yo mbere ya mweri wa kanana ni agokorwo agicamirwo mavitia mau na ndagakorwo agiconorwo makinyo wa monthe ma kiwatho. Mai ya usika nene muno airigo connection tondu ni twisi makoragwo menjite ithima maka disconnect mai magekira mai kithimari na kithima kiu magacoka magekira makabota gwitiria mirari yao. Utungi mauria matige na ndeto yo umakimenyaga ati mira ikiritwo mai mama Wasco maria makoragwo mai na ndawa cia kuthambia mai itikoragwo ibega na mimera. Koguo makathia na mbere kuthukia migunde yao kavinda gatae karasa. Koguo ni kimera matige na ndeto yo na matige itirie irio ciao mai maria magirwo gukorwo mai makunyu. Niguo kurigiria wii wa mai kuonekana matukuri maukite auga ni magokorwo magivece na mita cia kiriu nicio smart meters guku makigaga macini cia mwanya raini cia miberethi iria igatumaga ripoti imwe kwa imwe riria mai maturwa. Mai maturwa vandu tukamenyaga mwena fulani kwina mundu watura mai kana kwina mundu wa vingura mita na tukabotaga timu itu ikoragwo igitengera guguo na vamwe kunyitania na andu ekari a matura tofauti makoragwo magitobovoro ketha tuvecane mai maria makinyire. Vanduri va Kameme TV ni country ya Embu ni Beta Dennis Fundi.